gitagwo emergency ordination. Na betenga gorerwo mwera haria walkabout ni andu a Murima Fest because I'll be attending Murima Fest. Murima Fest SK grounds na Nyuki. Yes, 30th of August. Yes, 30th of August. Nieke gecoga wewe torori mauma mecamanio ne njwe ni mwathire mecamanio na Ben mwe mucamanio ona nie ngikoma nie kindu thaa kenda cio tukuri thaa kenda cio tuku ndokeririo ni mundu akiguthwo guoko ngeithi iraguthwo mundu araguthwo guoko ukira kurora wega ri ndarora wega ri ndiamenye gukirio ndokerio ni kesa hau jikaraga ni kuo kwari mwiki ndathamire mwiki kuma cuyoka wega oigerindo moragi ate ni kiega kingiuma mwiki rekei ndimwire ni torori kiguaga thauti iyo ni ya mundu ndiramenya kiguaga thauti iyo ni familia ni ya reverend the newest reverend in town ni gucuthiriria ri kurora kindu thaa kenda cio tuko yari kesa kirora wega ngiona ni tata tata uyu wa nguo ici ici ndarokangu eu kaina mutigo kana guku ndi karora kona he mundu ramuthiika nakora-inĩ kegwa era we nyone wega ngeithirie mageithagio ri ageithagio kĩiyũ kĩgucagio guoko ũguo ta ũrĩa mũndũ unĩkĩte guoko ekagwo ũnga kũgotorwo ndiamenyaga nĩki rĩu gũthikangĩrĩria rĩ nĩguo ndaiguire yarĩ emergency ordination nona rĩu ũhoro wa rĩu nĩ atiganire na ũhoro wa nguo ici na arahera no wega Ngai no atuohagĩra mehia Ngai nĩwe wohanagĩra rĩu arahera mũhera na hau marona atiriri nĩ taru arekirwo ũrĩa gĩbakĩ ekirwo aika gĩbakĩ nĩ ehĩtithirio ũtukũ ithuĩ kamũira mugĩte ngai rĩ to mũtiekaga cia nguga rĩ egũkorwo Rhodesia agĩthiĩ gũtwara ũhoro mwega thaa ici ndaiguaga rirea